hari ungikorwo ari ino ni tabarira yaku wendete ya irio twa githeri rito riakwa ni Wangeci Muriuki ni ndikite gukorwo nawe hau mucii na guko thiini wa riko ndina mundu gwitwo Kimani ni gukorwo pilot wa muthenya wa muthi. Kimani Wangeci uhoro waku mwega biu ha mboto ina atiriri tinie nogie stage ya ndege njetereire ndege tuinuke na nduire bururi wa kuraya ndereba wa ndege ni Jesu riu ndereba wa ndege yo ri ari Jesu aguthi kure iguru yes na ni ndereba wa riko ri niwe ni nie riu ndereba wa ndege pilot na githu pilot ri nake riu ndereba riu wa riko yes umuthi guku muthi Wangeci nguhaririirie cabaci ya brown no uguo ni kuga ni mutu wa chapo utari mukonyore ugathio koguo muthi menu muthi hana atiriri ni lentils and peas stew twina brown chapati twina salad vegetable salad na milkshake hare hena iria ni ho riu harokira ha milk riu Wangeci haha gwiraga gutiri undu ungi ni guthie riu na guthie ni kuga atia oya ibuku riaku na karamu twambiririe wira. Kimani Wangeci haha ngona wina indo nyingi ni gukorwo kinjira indo cinacio niki kuma mucore ari ndina mutu wa ngano wa utari mukonya kana wa brown ndina whipping cream ndina red cabbage minji ndina rosemary ndina vanilla essence cumbi ndina beef cubes garlic gitunguru maguta tomato paste nyanya sukari ndina lettuce ndina ice cream ndina ndagu kamande na iria. Yes Ruha Wangeci ire ndatugayane wira ngura hede cyo nge twatithanagia aha ni ho ndehagirwo mwirori no sawa nge twatithanagia wira ndera uke mwena uyu na njoke mwena ucio nyatha thondeka mutu wa cabaci na ni njigirire na ukarangage ndengũ ici cia kamande. Okay negereria kahiũ hau mutu uyu wa brown ndubatara gukimwo na maĩ mahiũ wendaga maĩ mahehu nu muthe hada ukima na maĩ ri ndende wikire mucamo ona inyua rugire mu ni mutukanagia by the way tondu riri utwikaga ungikima mutu na maĩ mahehu ni kumia chapo riu mundu akanjuria chapo ciakwa Wangeci ni ciumaga njagio ni gukorwo ngika atia riu haha wanjira mutu wa utari mukonyore wa ngano utari mukonyore njagio ni gukorwo ngikima na maĩ mahehu wakoti maĩ ri no huthire nginya iria riu muthe ndaigatiriri nguhuthira iria gukima mutu uyu ko iria rino watiri hioro na hanini na mutu ndubatara wikiro indo nyingi ubatara wa gacumbi tu ndugekira cukari otho kwa andu mendete gacukari ndugikani gugikira no ndubati gwikiro kindu kingi tiga cumbi ko no mutu gwikima riu na karia ahora haha dio tukanetio na cabaci ici ri ndaigua cigitwo ni acucu cia yata mecitaga cia yata na chapo ungikorwo we wina murimu wa cukari kana diabetes andu aingi meragwo marie mutu uyu wa ata no ni muri gatiriri acucu witu matiuga ata mauga yata ona wari kigurwa gitunguru kiu ri ukuoya ka garlic ukahihinye gutare kahora hau wira ni murugi we no kurumirira ura gothe ngukwira riu wari jogima mutu uyu Wangeci ri ni nda tumuta o tunini muno twa kunyitithania tunini muno tuingi kugukira o tunini tu to tumariri unyitanyitane wega haha naho ndina gitunguru njikire garlic cumbi kanini na gutwikaga twikira garlic ni undu wa kuruta mucamo ucio wa gitunguru wega tigwa riu afu wekira garlic ri no nginya wekira gacumbi ureke yambe hie ihaneke enda gucuririra nigetha mucamo wayo ume wi natural toro ngiago kumiruga ri icamaga uru muno na wale ukaigua mundu akiuga ati ndia garlic ni gwe kinuria kanua in fact maugaga atiriri irio ici ni iranunga garlic garlic itari heu ri ni tumagia mundu aigue kununga kanua na andu bakamimena muno koguo njira mundu ibatie kurugu haria thi na maguta nigetha ihie biu ongerera kamwaki hau Wangeci nigetha ihiage haraka
Ndarĩkia gũthondeka mũtu wa gĩcirĩ no nginya ndĩũkinyĩrĩre biũ ũnyitane biũ nĩgetha ũhĩe wega biũ. Then warĩkia ũguo rĩ no nginya ũhe ihinda rĩa kũhurũka. No ahoti kuona ihinda inene tũkorwo tũhetwo. Koguo nĩ ngwambia kũũ portion oro rĩu ũhurũke ĩmwe portion. Negereria icio kana ikinya rĩu rĩngĩ. Ikinya rĩu rĩngĩ rĩ ũkoya nyanya ũtinangie wĩkĩre hau. Cio ũkenera wĩkĩra ndengũ. Acha no ĩrĩ mwenye na kĩmani ũgĩkĩra nyanya baadaye. Ehe mwĩ tũkaranga mbere yambe he biũ tũreke kĩmũcothi kana gĩthubu. Ya twĩkĩra ndengũ ici rĩ tutira cikuhia kahinda kanene. Na nĩ wega gũkorwo ũkĩra mwĩroreri atĩ ndengũ icio ciaku kamande nĩ ũgũtherũkĩtie. Hau nĩho ngwendaga gũka. Na ũgĩcitherũkia rĩ nĩciendaga gĩkĩro gacumbĩ nĩgetha mũcamo ningĩ ũretain oho wa kamande na itigakue ningĩ cihane ũcũrũ. Warĩkia wĩkĩra nyanya rĩ wĩkĩra tomato paste. Coke ũgĩe tũmaĩ tũnini ũreke cihĩe kahora. Gacoci kau rĩ ũgakorwo ge kahora na wĩkĩre gacumbĩ ga kũigana. Gacumbĩ rĩ gwĩkĩrĩte Ga kũigana biũ. Ngehoka nĩ ga kũigana ndiũ kana gacoci gaka nĩ kaiganu. Ngĩũthereria. Kaunĩ kega ũreke rĩu ihĩe kahora nyanya nginya ĩkue. Ucoke woe beef cube ke haha ũragĩre kũu thĩinĩ cikuanĩre rĩu hamwe nĩgetha mũcamo rĩu ũke wega biũ. Warĩkia gũthondeka mũtu waku wa gĩcirĩ wendaga ũgaportionwo kana ũkagaywo. Waũgaya rĩ hana njĩraga mũndũ nĩ ũbatiĩ kũheo ihinda ũhurũke mũtu. Koguo woyaga ũkabangwo ũgacoka ũgetha gĩtambaya kana kĩndũ ũngĩhumbĩra nakĩo nĩgetha gĩtikae kũmia mũtu ũyũ. Tondũ ũngĩũtiga ũguo kahinda inene rĩ ũgĩaga na karĩa kangĩaha igũrũ ũkomagara ũgakorwo ũtarĩ mwega. Watua kũruga rĩ ũkonaga wĩna tũnyamũ tũngũcĩ wĩna tuo. Koguo ũbatiĩ kũhumbĩrwo wĩna mahĩ. Kana wĩna mahĩ. Angĩkorwo ndũrĩ na gĩtambaya kĩu no woe tũmaguta wa geci nyone mwĩroreri haha na example woe tũmaguta ũhake haha igũrũ. Ũkahaka haha igũrũ nĩgetha rĩrĩ mũtu ũcio ũkae kũma angĩkorwo ndũrĩ na gĩtambaya kũhumbĩra. Na gacoci gakwa kĩmani nĩ kagĩra rĩu. Warĩkia gwĩkĩra gacoci ũguo rĩ no nginya wĩkĩre tũndengũ na tũminji. Ici nĩ mũndũ rĩrĩ ũrĩa ũtarĩaga nyama meta vegetarian. Vegetarian ũkahenia mũndũ hena nyama na hena minji oho. No rĩu rĩ tondũ ndengũ ĩno rĩ ĩtagwo cereal protein ĩrũgamĩrĩre ta nyama. Koguo ĩno nĩ nyama. Nĩ nyama no harĩa ĩ mũthemba wa cereal. Ngona gũkinyagia na hau nĩ wega twambe tũnyue maĩ. Gũbatiĩ ũguo. Mwĩroreri kwĩragwo ona ya maguta nĩ ikagĩria. Nĩ wega twambe twĩkire no nĩ tũracoka thutha wa kahinda gatarĩ kũnene.